Gũkoretwo na ndũgamano gatagatĩ ka mũingĩ na mũigithio ũmwe itũũra-inĩ rĩa Lokiriama wodi-inĩ ya Igwamĩtĩ thutha wake kũgũra mũgũnda na gũcoka kũhinga barabara ya mũingĩ. No rĩu ndũgamano ĩno nĩ ĩrĩkĩtie gũthira thutha wa thirikari na ikundi cia mũingĩ kũingĩrĩra, na rĩu barabara ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũhingũrwo. Kuma na dispute ya andũ arĩa makugaga mũgũnda wĩ bara kana bara ĩrĩ mũgũnda, no rĩu nĩ twarĩkia kuona twĩna sub county wa surveyor ũrĩa waruta barabara na gwatuĩka kũmenyeka raia a gũkũ nĩ mona barabara yao ya kuma mũrĩmo ũyũ gũthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Nimefurahi sababu tumekuwa hatuna barabara, lakini leo tumepata. Tunashukuru sababu tulikuja hapa tukalilia serikali na wakatuitika. Leo wamekubali, wamekuja, wametutolea barabara moja wapo zile ziko zimekaa mbaya. Hii leo imetoka, lakini kuna zingine zitakuja kutolewa baadaye. Njikarite ha miaka 12 itari na barabara, na muthenya umuthi ningenete, ni muthenya munene hari nie tondu ni ndarutirwo bara, ndigũcoka gũtonya maĩ-inĩ, nĩngwĩkĩrĩrwo karabati bara tondu bara nĩ yauma. Mũingĩ ũyũ nĩ ũtarĩirie ũguni ũrĩa mekũgĩa kumana na barabara ĩyo kũhingũrwo. Morĩtie andũ arĩa mahahamĩte barabara cia mũingĩ gũcihingũra nĩguo mahote gũthondekerwo wega na imaninĩre gĩtangĩko kĩrĩa makoragwo nakĩo. Ni vizuri tukishirikiana sisi wote kama wakaaji wa hapa hivi ili tuweze kufungua hii barabara, kwa maana hii barabara inatusaidia sisi wote kwa njia nyingi. Kwa njia ya kwanza inatusaidia hata kwa upande wa watoto kupita kwenda shule, na pia hata kwa mambo ya mahospitali watu wakigonjeka inatusaidia kwa hiyo kupeleka wagonjwa. Watu walipatiwa mashamba, wengine walinunua. Sasa wakati hii shamba surveyors waliopima, sijui watu walisongesha beacons ama ilipimwa namna gani, kwa sababu kulingana na map iko barabara imeenda straight. Hii heri yetu imekosa maendeleo sababu ya kukosa barabara. Tunajua kutoka siku ya leo tutaona tofauti na siku zingine. Ngiribota Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.